Thutha wa ihinda iraya rĩa onjoria nini kũhatĩrĩrĩka makĩria kumana na thogora wa igũrũ wa thitima, rĩu mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ athĩte minista wa hinya Charles Keter gũtigĩrĩra thogora ũyũ nĩ wathiĩ thĩ nĩguo gũthaitĩra onjoria aya. Bei ya stima kwa ukweli kwa wenzetu wengi imepanda, na leo hii mimi naamrisha waziri within 1 month ya ureview mambo ya bei ya stima haswa kwa hawa wananchi. Ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire gũcemania na onjoria ya kahinda-inĩ ka mweri ũmwe ũkĩte, akiuga rũhonge rũrũ nĩruo gĩtugĩ kĩnene kĩa mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tunatoa samaki kutoka China na wenzetu hapa ya? Hata kama finance bill imepita, think out of the box. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA nĩ rwĩranĩire gũthiĩ na mbere na ũngania wa magoti ũrĩ na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa rũtanyĩte kuongerera mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa rũrogotaga. A country of 47, 48 million people, we've got 3.8 registered as on iTax. You can do the percentages. It's a small proportion, and not all of those might be paying. Kuona mũigana mũnene wa igoti ndũkinyanagĩrio makĩria kumana na honge cia mawĩra ma moko, KRA nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtagũkinyĩrĩka na arĩhio igoti o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũthia, kambuni ya wendia wa njohi ya Kenya Breweries nĩrugũrĩtie kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩũĩkaine ta Imarisha Maisha gĩkĩrongoreria anyui a njohi ya mũthemba wa Senator Keg. For every 500 ml, two 500 ml mugs, they will enter the promotion, and there is 50 million Kenya shillings to be won. Nĩguo kũhũra njeki arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Jane Kauku nĩeranĩire gũtigĩrĩra arĩmi a indo iria ihũthĩkaga harĩ ũthondeki wa njohi nĩmagunĩka na njĩra nene. We have recruited about 40,000 farmers who are earning way over a billion shillings annually on revenue they get from sorghum. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.